Gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari a Ngiriambu gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu mothiũ-inĩ mao no mahote gũkenga amu mũthĩ wa ira mararĩ na kĩeha na kĩmako kuona matingĩrahotire gũkũngũĩra thigũkũ ta ũrĩa marabangĩte thutha wa ng'ombe ĩrĩa maragũrĩte kũiywo ĩndĩ maheo ĩngĩ nĩ ngavana Anne Waigũrũ. Mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Mwanĩki augĩte makoretwo magĩcanga ciringi 200 o mũndũ harĩ mweri nĩguo magũranĩre ng'ombe ĩrĩa mathĩnjaga na magacoka kũgayana makarĩa hĩndĩ ya thigũkũ. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twĩkaga thĩinĩ wa gĩkundi nĩ gũkorwo tũkĩbũra mbeca o mũndũ magana make aĩrĩ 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 aĩrĩ. Tũna hope atĩ hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwa thigũkũ nĩ tũkarĩa thigũkũ. Rĩu ũndũ ũrĩa tũkoragwo naguo ũngĩ nĩ wa gũkorwo nĩ twendaga kũgũranĩra matangi, nĩ tũthondekaga tũmanũ tũngĩ twa kĩmwĩkarĩre rĩrĩa twagĩa ngurubu. Comba wa Thitha nĩwe mwandĩki gĩkundi-inĩ gĩkĩ na augĩte nĩwe wathire kũgũra ng'ombe mũthenya wa mwambĩrĩrio no agĩũkĩra arakora ndĩrĩ ho na hau marate mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ. Gũkũ nake Margaret Wambui ũrĩa nake no mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ akiuga andũ a bamĩrĩ yake maraugĩte matigũka thigũkũ kuona gũtirĩ na nyama. Athire ngĩgũra ng'ombe ya 50,000 na kwa bahati mbaya ng'ombe ĩraninire only 4 days ĩrathi ĩraigua. Nĩtũracokire tũragĩikara for mũthenya mũthenya ũcio ng'ombe yairwo rũcinĩ kĩroko nĩtwamenyire barĩa ng'ombe yathĩnjĩrwo twathi tũgĩkora kweri nĩ ng'ombe itũ tondũ ona mũkanda warĩ wa ng'ombe itũ. Niĩ ndĩ mugi mbu mũno no nĩ ndaremirwe mũthenya ũcio kuga mbu tondũ nĩ ndagĩire kĩguoya ndageria kũbibinya thimũ mbũrĩre andũ nĩ ndaremirwe nona nĩka ndarutagĩrwa roko nĩgetha mbũrĩre andũ ma mũrĩmo ũyũ thimũ. No thutha wa ndũmĩrĩri ĩno kũmemerekio nĩ ceceni ya Kameme TV na yakinyĩra ngavana Anne Waigũrũ atũmanĩra aikari aya magũrĩrwo ng'ombe ĩngĩ kũgerera director ministry ya gender Doreen Mwangi. Thutha wa gavana kũigua maũndũ macio nĩ aratũtũmire kũndũ gũkũ aratwĩra tũke tũmacokerie gĩkeno kĩao tondũ nĩwona mĩikarĩte ibinda rĩu rĩothe macangaga mbeca ketha makaciria Christmas arabu nake mũiyo oke amebererie gĩkeno kĩu nĩ kaũndũ koru. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ngĩaga kĩndũ ta ng'ombe inya within this area ĩno ĩtagwo ya Ngiriambu tũraigua bau nĩ ĩrairwe ĩkathi ĩgatuĩka lost ĩngĩ ĩkathi ĩgatuĩka just within this area ti bara ti distance nene no area ĩno ũkonaga ng'ombe citũ no kairathi no kairathi. Eci ũro gũkũ nĩ mwingĩ mũno ona wa kawa ũrarĩ kuta tagakwa nĩ kaiye mũno kawa ona ngũkũ no irathi no andũ acu nĩ tũrecio ũhoro wamo me maũndũ megwĩkwa tondũ tũkona mũndũ mwega wa kũbota gũtũthondekera maũndũ acu magĩre tũngĩkena mũno tuonete mũndũ ũcio akiuga akĩthiĩ na gũkũ barabara-inĩ akiuga ũrĩa arekire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ngiriambu gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.